kwagĩrithia ũgaacĩru wa kothi cia moko nĩ ũndũ thirikari ĩranĩire gũthingatithia gũtigĩrĩra andũ arĩa monanĩtie ũhoti wa ũthundũri na ũkũria wa rũhonge rwa waki na ũkũria wa iganda nĩ magunĩka. The Kenya Kwanza Manifesto places a lot of emphasis on research, and it also places a lot of emphasis on supporting youth innovations. It is therefore the ministry's obligation to run with the Kenya Kwanza Manifesto and ensure that this is realized. From the COVID-19 pandemic, which almost brought to knees all the operations of our economy, there is all reasons for us to think of how to forge forward with life, and this became the key driver of this conference theme. This is a great milestone for the Polytechnic, as it provides a strategic opportunity for the Polytechnic and the TVET subsector to reflect and rethink their approaches and techniques to effectively contribute to economic growth. Mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa kothi cia moko Tom Murati augĩte arutwo arĩa monanĩtie wĩrutĩri wa ũthundũri wa indo itiganĩte rĩu nĩ marĩhũragwo njeki nĩ thirikari nĩguo kũgacĩrithia mawĩra mao. Marĩtie hĩndĩ ya kũhingũrwo gwa kĩgomano gĩa thikũ ithatũ thukuru-inĩ wa Nyandarua National Polytechnic kĩgiĩ itemi rĩa science na ũthundũri harĩ kũnyitĩrĩra ũtonga wa bũrũri. Sooner we will have a research fund, the National Research Fund, well articulated so that we have funds for research by the universities. We also have funds for innovations at all levels, both at university and at tertiary level. And therefore, I wish to assure our TVET trainees who are in this room and those who are out there that beginning July, there will be funds to support you in the work towards your innovation. The knowledge we generate, the innovations we come with, and the technology we develop should go towards uplifting the lifestyles of people we serve. Having come through the era of COVID and lockdowns and all that, it has affected our economy. So we are still trying to pick up in our economy. Anyiti itemi aya maugĩte gwĩkĩrĩrwo kwa ũthuthuria mathomo-inĩ ma kothi cia moko nĩ kwa bata makĩria amu maumĩrĩra maya nĩ megũteithia gũtheremia na oho kũmenya ũrĩa mangĩng'ethanĩra na moritũ ngũrani. Kĩgomano gĩkĩ kĩrehete hamwe ataaramu, athuthuria na arũgamĩrĩri a mathukuru marĩa mathomithanagia kothi cia moko marĩ na matanya ma gũcenjania meciria na kũnorana ũgacĩrithia-inĩ wa kothi cia moko. Giribotera Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi.